we ndege yaku nä omboka waku nä gå kå nunga gä tå ngå rå. Exactly. Koguo nä twendete må thikä rä rie witå. Må thikä rä ria nä endaga kwambarario na gå kä itugwo wega na kå heo gä tä yo na gå thikä rä rio na gå kä ikara kumbemberezwa noguo tå mwakaga maguta nä hagä rä ire tå tikä mwakaga maguta må no må thikä rä rie tondå rä mwe nä å kä raga å kaigua rä agä ire gacoti waya nä nyitanire ahota gå kå rurumia å rore na hamwe no Ngai no akä må rathimä te kå na nä guo nä ma. Karibu sana. Asante sana. Må rä o kuo ithuä tå tirä na å ru no tå raruta wä ra wega na rä u nona wetha nä yanjia kå cenjia na ndä kä rä må ira wa wä ra å cio nä å rarutwo tondå ndä kä rä tondå nä ngä kwä rä ga one na ndä rakä ikara raini-inä o kå na na ndä rakä ona maå ndå ti moru maå no må haka magä re very good ndärenda å geithie må thikä rä ria tå thiä na mbere rä u må thikä rä ria nawe harä a å kä rä ndå kä geitheke ĩni na å kä gucia gacång'wa gaku å ikare thä nokorwo wä wä ra-inä ndå gagäikare thä we ongerere kameme thauti igä thia igå rå hanini akä rä guo nä guo tå gä thiä na mbere na gå thondeka bå rå ri tå kä roraga topic itå yo må thä tå kä rora ndå mä rä ri itå yo må thä nake general tå må he rå tha tå rehere tå maä nä getha tå coke tå må bange ndagä tarä å renda tå hehu kana tå hiå kana endaga tå raru tå uguo hau tå raru tå gakirathi karä a gaikarä te o tå tarä tå thå kie kabisa tå hehu njiguaga manyua magä thithieta tondå kå u gå koragwo kwä freezing kå gå korwo ikå hehu nä å ndå wa jams ikue ikoragwo ciä hehu må no no nä å rä a nä wega å guo nä guo kwagä rä nä getha atumia nä kä o maugaga atä marathire thieta maraingä ria heho mamenyage gå korwo kwä mbarabu karibu sana nä tå kenaga må no na ngagä kena må no rä rä a å gwä korwo å gä å ka gå kå na nä tå gå cokagä ria ngatho na tå tiganora nä gå gå cokeria ngatho nä gå korwo wä ndagä tarä mwega na nä nyendaga må thikä rä ria kamba akanyita onawe wä ndagä tarä wakwa ndi ndagä tarä å ngä mä aka ä rä a yothe ndakuå kirwo nä å horo wa gå cekagwo nä gynecologist koguo niä ndä å mwe wa ambassador akuga nä å koragwo kinyanä irie ikä ro na ndå ndwaraga å ru koguo nä njå na må thikä rä ria wakwa må twaraga wega kabisa wega uria kwagiriire karibu sana asante ni turarĩtie uhoro wa anemia thiini wa atumia mohete nda exactly nigetha tucoke tumenye manyihagirwo ni thakame ku maguthukirwo ko yanyiha ni atia guthia mitambo na mwana uyu kuitwo ni mitambo iri guthuka koguo reke tuthie thiini wa anemia kuri atumia aria mohete nda riu tungianjiriria ri anemia ni kiritwa gia kimonimoni tungĩtua kuga kwa njĩra nguhĩ nĩ gũkorwo wĩna thakame ĩtaiganĩte mwĩrĩ-inĩ ũgakorwo thakame yaku nĩ ngunderu mwĩrĩ-inĩ ndũrĩ na thakame ya kũigana na harĩ mũtumia ohete nda-rĩ tuga anemia ĩno no ĩkorwo yũkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ no ũkorwo nĩ thakame ũtarĩ na ya kũigana tondũ nĩ ũrarutĩte thakame na no korwo nĩ thakame ũtarĩ na ya kũigana nĩ tondũ mwĩrĩ waku nĩ ũraremwo nĩ gũthondeka thakame very well wanyita rĩu rĩ ndĩrenda tũrore haha rĩngĩ na rĩngĩ nĩkĩ kĩngĩtũma mwĩrĩ waku ũkorwo ndũrĩ na thakame ya kũigana na tũgayanagia arwaru ikundi mĩthemba ĩtatũ gĩkundi kĩa mbere rĩ nĩ mũtumia ũyũ ndarĩ na thakame ya kũigana tondũ ndũrĩ na element ĩho twĩtaga iron iron na gĩkũyũ rĩ nĩ cuma cuma nĩ ta mabati iron sheet nĩ cuma ĩyo ya gũthondeka mabati ona mwĩrĩ rĩ nĩ wendaga cuma ĩyo ĩthondeke thakame exactly no amĩona iron ĩno ĩnyitagwo nĩ magnet cuma ĩyo nĩyo tũrarĩria ũhoro wayo na mwĩrĩ nĩ ũkoragwo ũkĩenda cuma ĩyo twĩtaga iron na gĩthũngũ na kwaga cuma ĩno rĩ nĩkuo gũcũngagĩrĩra gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene biũ gĩa atumia gũkorwo matirĩ na thakame ya kũigana mwĩrĩ-inĩ na cuma ĩno no mũhaka mũndũ akĩmĩrĩe nĩguo ĩtuĩke nĩ ĩraingĩra mwĩrĩ-inĩ no rĩu rĩ ndũkĩoyage mũcumarĩ wanjie ũrĩe mĩcumarĩ ũgĩthĩaga waya aca gũtingĩkĩhotekeka ũguo cuma ĩno
nĩ ikoragwo irio-inĩ irio mĩthemba mĩingĩ nĩ ikoragwo na cuma ĩno especially irio ta nyama ũguo nĩ ikoragwo na cuma ĩno, ngũrwe thamaki, mboco icio ciothe na mbembe na peas, irio mĩthemba mĩingĩ mũno nĩ ikoragwo na iron ya kũigana. ona matumbĩ rĩu iron ĩno rĩ, ini na higo na icio ingĩ icio ciothe nyama cia mĩthemba o yothe nyama cia mĩthemba yothe icio ciothe nĩ ikoragwo na iron. Na mwĩrĩ wakorwo nĩ wona iron ĩno rĩ, nĩ thiaga thakame-inĩ, thakame nayo nĩ ikoragwo na tũchembe twĩtaga cells mĩthemba mĩingĩ, tũngĩgayania mĩthemba ĩtatũ. He tũchembe tũkoragwo ho twa white na twĩtagwo white blood cells, tũiga kando. He tũchembe tũngĩ tũnini twĩtagwo platelets, tũteithagĩrĩria thakame gũclot, tũiga kando, tũtirarĩria ũhoro wa icio. He tũchembe tũngĩ tũkoragwo twĩ tũtune na nĩ tũtũheaga thakame rangi mũtune. Tũchembe tũu ũguo rĩ, nĩ tũtararĩria ũhoro watuo, twĩtaga red blood cells. Red blood cells ici rĩ, basically wĩra wacio nĩ wa gũkua rĩera rĩa oxygen kuma mahũri-inĩ gũtwara ciĩga-inĩ ici ingĩ cia mwĩrĩ. Wanyita? Ũguo nĩguo wĩra ũrĩa mũnene wa red blood cells. Na red blood cells ĩno rĩ, nĩ ikoragwo na kĩĩga rĩu kĩrĩa gĩkuaga oxygen, kĩrĩa gĩtuĩkĩte rĩu gĩkĩ nĩkĩo gĩa gũkua oxygen, gĩtagwo hemoglobin. Na hemoglobin ĩno rĩ, nĩ kĩĩga gĩa protein. No kĩĩga gĩkĩ nĩ gĩkoragwo gĩkĩenda iron nĩguo gĩkorwo nĩ kĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na kĩĩga gĩkĩ rĩu nĩwaigua nĩkĩo kĩretia iron ĩno. Ũguo ũngĩkorwo ndũrĩ na iron ya kũigana mwĩrĩ-inĩ rĩ, kĩĩga gĩkĩ kĩretwo hemoglobin rĩ, gĩtigũkorwo gĩgĩthondekeka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo thakame yaku rĩ, nĩ gũkorwo ĩtarĩ na capacity ya kũigana ya gũkua oxygen kuma mahũri-inĩ gũtwara ciĩga-inĩ ingĩ cia mwĩrĩ. Na kwaga iron ya kũigana rĩ, na gũcũngĩrĩria gũkorwo na hemoglobin ya thĩ rĩ, nĩyo ĩcũngagĩrĩria gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene biũ hau nĩndakorwo ndauga gĩa gũthondeka kĩa atumia arĩa makoragwo na thakame ĩthĩ. Harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkoragwo gĩ gĩa bata mũno nĩ ũndũ wa gũthondeka thakame, nakĩo gĩtagwo folate. Atumia aingĩ mũno nĩ moĩ ũhoro wa folic acid. Folic acid nĩ mũthemba wa vitamin B, ĩtagwo folic acid. Na nĩwe atumia aingĩ mathiĩ kiriniki-inĩ kĩndũ kĩa mbere kũheo maheagwo folic acid. No folic acid nĩ ikoragwo kaingĩ ĩkĩoneka irio-inĩ cia mahuti. Rĩtwa rĩrĩ rĩtagwo folate rĩ, ũngĩrora wega rĩ, nĩratwarana na rĩtwa rĩho rĩtagwo foliage. Foliage nĩ mahuti na folic acid yumaga na mahuti. Ũguo irio ciothe cia mahuti rĩ, tuge kabici, tuge terere, tuge mathibinaji, tuge managu, irio ciothe ciĩna mahuti ma ngirini nĩ ikoragwo cikĩhe mũndũ folic acid ya kũigana. Nginya thavai, kahũrũra, kĩndũ gĩothe kĩna ngirini. Ndũngiuga atĩ nĩ ũraga. Mahuti ma mĩthemba o yothe mena ngirini. Nginya maya matũma, ndũĩ ndũma kũrĩ andũ manyeni mau ma ndũma, ona manyeni ma kahũrũra, cio ciothe nĩ ikoragwo ciĩna folic acid nyingĩ mũno. Na angĩ metaga thavai hatha. Exactly. No folic acid ĩno rĩ, nĩ tuga harĩa red blood cells, cells tũtũ tũtune rĩ, nĩ twakorwo tuga nĩ tũkorwo na kĩĩga gĩtagwo hemoglobin, na nĩkĩo kĩroya iron. No rĩu red blood cell ĩno rĩ, nĩ yendaga gũkorwo ĩna folic acid nĩguo cell yo yenyewe rĩ, ĩkorwo nĩ ĩrethondeka. Nĩguo cell ĩno ĩkorwo nĩ ĩrahota gũkua hemoglobin ĩrĩa nĩguo kĩhote gũkua thakame. Ũguo ũngĩkorwo ndũrĩ na folic acid ya kũigana rĩ, nĩ ũkũremwo nĩ gũthondeka thakame ya kũigana mwĩrĩ-inĩ.
no folic acid ĩno rĩ to gũthondeka ĩkorwo ĩgĩthondeka red blood cells nĩ ĩtũmĩkaga mũno gũthondeka ciĩga cia mwĩrĩ cia mwana especially ciĩga iria ikonainie na ũhoro wa nervous system njĩra ya nerves ũguo mũtumia ũyũ ona akiugaga nĩ araga thakame ya kũigana rĩ angĩkorwo ndarĩ na folic acid ya kũigana nĩ gũkorwo ena kamweke kaigũrũ ga gũkorwo na thĩna wa mwana nĩ tondũ mwana nake nĩ akwaga folic acid ya kũigana kĩndũ kĩngĩ gĩkorwo kĩna bata mũno ũhoro-inĩ wa gũthondeka thakame rĩ nĩ kĩndũ twĩtaga vitamin B12 nayo vitamin B12 rĩ yumanaga na indo cia nyama matumbĩ ngũkũ ngũrwe nyamũ cio irio ciothe ciumanĩte na nyama irio ciothe ciumanĩte na nyamũ tũngĩtua kuga ũguo tondũ tũtingĩkiuga matumbĩ nĩ nyama irio ciothe ciumanĩte na nyamũ iria ingĩ ciauga folic acid ciumanĩte na mahuti rĩu vitamin B12 rĩ na yumanĩte na indo iria cirauma he nyama-inĩ tũciĩtaga meat and meat products kana poultry and poultry products nyama cia ngũrwe nyama cia ngũkũ matumbĩ tukanio icio ciothe no vitamin B12 ĩno rĩ onayo wĩra wayo wa bata mũno rĩ nĩ kũgeithĩrĩria mwĩrĩ ũhote gũthondeka red blood cells ũguo tũngĩ summarize haha rĩ tuga anemia no yũke nĩ ũndũ wa mĩthemba ĩtatũ kwaga irio mĩthemba ĩtatũ folic acid vitamin B12 indo cia nyama na tukanio ta icio na cuma ĩno tũreta iron ũguo ũngĩkorwo nĩ ũraga kĩmwe gĩa ici ithatũ thakame yaku nĩ ĩkũnyiha na rĩu rĩ atumia aya makĩrĩ na nĩ moha nda rĩ na nĩ maragĩtuĩka nĩ manyiha thakame rĩ nĩkĩ magĩkorwo risk factors cia gũtũma nĩguo thakame yao ĩkorwo ĩnyihĩte kĩndũ kĩa mbere nĩ twakorwo tũkiuga angĩkorwo mũtumia ũcio nĩ arakoretwo akĩbleed rĩngĩ na rĩngĩ kahinda gake ka mweri nĩ gakoretwo gagĩũka ge karitũ atanoha nda rĩngĩ nĩ arakoretwo na tũmathĩna twa fibroids na tũratũmĩte rĩngĩ aure thakame kĩndũ ta kĩu ũguo nĩ akoretwo akiura thakame nyingĩ of course nĩ gũkorwo atete thakame kĩndũ gĩa kerĩ nĩ angĩkorwo mũtumia ũyũ nĩ akuĩte mahatha kana twana tũingĩ gũkĩra kamwe mũtumia ta ũcio tondũ demand yake ya iron folic acid na vitamin B12 igũrũ ũguo nĩ agĩkorwo no mũhaka akorwo ararĩa indo ici kwa njĩra ya igũrũ makĩria nĩguo ndagagĩkorwo atarĩ thakame angĩkorwo mũtumia nĩ akoretwo agĩciara na ihenya ndũĩ kũrĩ atumia makorwo mathimĩtwo tarihana o mwaka nĩ tũrehera kana o mwaka na mwana wa mĩeri 9 na nĩ mũritũ atumia ta acio rĩ arore thakame matikoragwo na kahinda ga kũigana ga gũcokia mwĩrĩ hinya ga gũcokia mwĩrĩ thakame ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ hĩndĩ ĩno akuĩte ndarĩ no igua thakame yake maragayana na mwana na hĩndĩ ĩno athiĩ kũgĩa mwana ũcio rĩ harĩa thakame ariura ona arĩkia kura gũciara mwana rĩ no ariura thakame kahinda ka mĩeri wiki thikũ cigana na hau ũguo nginya hakuhĩ wiki igĩrĩ nayo no thakame arate ũguo angĩkorwo nĩ kamũtugo amenyerete o hakuhĩ na ahota gũthiĩ ũguo nginya rĩu kahinda gake gacoke ningĩ exactly ũguo angĩkorwo mũtumia nĩ akoretwo agĩciara ciana maita maingĩ rĩ ucio nake ena kamweke ka igũrũ mũno ka gũkorwo akĩgĩa thĩna wa anemia in pregnancy rĩu rĩ kũrĩ atumia mohaga nda na mĩeri ya mbere 3 makaremwo biũ nĩ kũrĩa o kĩrĩa marĩa magatahĩka rĩu atumia ta acio nangĩ nĩ maiguaga guoya kũrĩa na mũtumia ta ũcio angĩkorwo nĩ aratahĩka mũno mĩeri ĩno ya mbere 3 rĩ thakame yake nĩ ĩrĩthiĩ
ithie thi to ndarari indo ici tondu ni aramwo ni kuria indo ici oh no ungi onaga itumbi agatengera gutahika ungi ona nyama agatengera gutahika ona kamunungo ka tumatharu karango handu ndagenda manyeni no ukora mutumia to cio ni akukorwo thina gukua ndeno tondu thakame yake ingiakorwo wega ni guthie yes kindu kingi ni tuiritu thiku ici ni tuiritu tunini turakorwo tukiohanda na teenage pregnancy yes ikorwo imwe ya risks iria ciuikaine tondu tuiritu tuturi turiaga cebe ni tuiritu twakuria cebe ni tuiritu na mwiri ndurakoretwo wakinyanira ati ni wakinya kiwango gia gukorwo ni gukua nda thakame yake bado no ya uiritu ithi ukona muiritu uyu ndari nginya na kindu twitaga reserve iria ironi ira mundu eigeire hatire ugu ona oha ndari na most of tuiritu tuturi ni tukona thina uyu wa gutahika mieri no ya mbere ukona kairitu kau uguo nako ni kahinyirika muno ni tondu wakwaga gukorwo ni karariaga wega gatirehariirie mwiri ndurehariirie gukorwo na thina ucio kindu kia muico ri ni obviously mutumia agikorwo arohire nda na thakame yake irari thi already irari thi ringi na ringi mutumia uyu ari murwaru agite accident kiunika kuguru agika kaundu katika ile hali ya kukihona ri akiohanda mutumia tocio arohanda na mwiri wake ndurehariirie uguo tondu mwiri wake ndurehariirie ndurakinyite haria ati no acokia thakame ya kuigana ri ahanda obviously no ukorwo na thina wa gukorwo na anemia na riu niguo mundu akimenye nena thina wa anemia ri ni wega ukimenya symptoms dalili nyitirira dalili oro riu exactly nigetha njikare ngicanuraga murata wakwa ati oitha guku kwa loto oitha wena mweke wa kuhotana umuthi ndirerwo oitha ekucio aranjira umuthi kwina milioni 5 twende kazi na ninge wena mweke wa kuhotana 500,000 oitha ukishinda bonus yako sasa ukahotana milioni 5 na wahota kuongererwo bonus ya 500,000 77700 akaunti kira kameme geria na ciringi 50 thite tigarite ndagika 3 mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College kuri we murutwo urarikirie form 4 mwandiki umwe wa mabuku oigire ati start where you are, use what you have, do what you can. Arutwo aingĩ manoya ihinda gwiciria uhoro wa grade iria manyitire form 4 no matire undu munene mangika kugarura grade iyo. Goko NIBS Technical College uri na mweke guthingata kiroto giaku kothi-ini ta business management, hotel and catering courses, engineering courses, journalism and mass media, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi ingĩ nyingĩ. Ririkana ati NIBS Technical College ni brand iri na legacy ya kuproduce highly competent and disciplined graduates. March intake nirathie na mbere. Tucerere campuses citu ciothe kana tuhurire thimu 0722 547 746 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. All right. Ukicheza leo na shilingi 50 ni ukuhotana milioni 5 na guaranteed mega bonus ya 500,000. Twende kazi, cheza loto 77700 account kira kameme kuma shilingi 50. Ate mitaratara ya kung'ethanira na unyihu wa arutani ya junior secondary teachers no irariririo utire na arimu macio na mange maingi ukawa ngui ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ikihanda munyu ithaa riri tukumenyithia macio na mange maingi twamukire kuhitukira www.kamemefm.co.ke
Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Omothe kwina jackpot ya milioni 5 coke uhorwo kanyamo kanini ka 500,000 ti kau niko kanini ndukigerie 777000 account kira Kameme kuma shiringi 50. Cheza loto usihate pesa. Maundu magoka wega tugicanjamuka ni ngatho njitagwo Baby Top. Dalili cia kuigua thakame ni thire thi. Yes. Riu ri atumia ingi muno ri ona matiko makimenya thakame yao ithi. Gitumi ni tondu ona yathie thi ri ndungihota kumenya ndithie igakinya kuria atiru zero ni thire thi muno. Kiu ni gitumi kimwe. Gitumi gia keri ri ni ati thakame no uria irathie thi ri ithiaga thi kahora. Angikorwo ti thakame ringi mutumia araurire ri iguthie thi kahora, na uria irathie thi kahora ri noguo mwiri wa mutumia uyu urathie umenyerete gukorwo na thakame tari njiganu. Ugakora mutumia ena gathakame gethi no ndareigua na thina. No na tukiugaga uguo ri ni ukuona mutumia ucio guku maitho-ini ri ni matuika meru muno. Ndui maitho espane gikone kia ritho ri ni ko gigitune kaundu ga pinki uguo. Ugakora gikone kiu kia ritho maitho ni matheru muno tamakana kana warora ritho ru ukona ai undu uyu maitho mau make ri ti makawaida. Ona rurimi warora rurimi ri ugakora rurimi kana kiromo mwena na thiini ri ugakora gitire na rangi. Ndehe rangi uria korwo wa kawaida wa pinki kana karangi keho gathiete kuhiana tari gatune. Ugakora ru mutumia uyu kuguothe kuhiana ni kweruhire muno. Ungirora nginya ciara ciake ri ugakora ciara ni cia white. Nyitirira hau ha ciara ate warora ciara ugakora ni cia white, maitho ni ma white muno. Nyitirira hau nigetha tuthi na mbere na dalili icio cia anemia. Thaa thita wangu yethome mohoro tucokererie. Mother